Muthia arutwo a kirathi gĩa kanana aria kwa ihinda rĩrĩ mangĩrĩ kirathi gĩa form 1 makambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCPE mũthenya wa rũciũ nginyagia tarĩki 24 kiumia gĩkĩ. Ceceni 10,437 nicio cigakorwo cigĩtwarithia na mbere kĩgeranio kĩu, gũkũ arutwo 1,181,725 arĩa matanyĩtwo gũgeka kĩgeranio kĩu guothe bũrũri-inĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩgatwarithio na mbere rungu rwa ũgitĩri mũhiũ. Thukuru-inĩ wa St. George's kaunti-inĩ ya Nyamira, arutwo moigĩte nĩ meharĩrĩirie na njĩra ĩgwete, gũkũ makiuga marĩ na ũcamba ni makahĩtũka. Tumepitia shida nyingi sana, lakini tumekuwa na matumaini kujaribu kulisukuma gurudumu hili la elimu. Tumejaribu tuwezavyo ili kuyapita haya yote. Kama nyumbani, wazazi, tuko na wazazi nyumbani, wazazi wanajaribu kutupea moyo, lakini sisi tulikuwa tunataka kufanya mtihani wetu mwaka ule mwingine. Katika shule yetu tumeandaa wanafunzi vizuri, hata kama kuna changamoto nyingi. Tulipokuwa tumeanza na wao vizuri, tukafika mwezi wa 3, shule zikafungwa, tukarudi mwezi wa 10, ambapo wanafunzi walikuwa hawakuwa na content kwa vichwa vyao. Tumejaribu kuirudisha, na nafikiria kufika saa hii wamejiandaa vizuri. Kufika hapo kesho wataukaria mtihani bila shida. Kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ no gĩgũkorwo na ũtiganu na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, kuona igeranio cia gĩbũrũri cigũkorwo rungu rwa mĩtaratara mĩhiũ ya kũhĩtana na COVID-19. Maya magĩũka rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria arũgamĩrĩri a igeranio gũtigĩrĩra arutwo nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo. Oho thirikari nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra nĩ yang'ethanĩra na arutwo arĩa mangĩkorwo na mũbango wa kũiya kĩgeranio makĩhũthĩra tũrembeko twa kanua na maniũrũ. Maya magĩthiaga na mbere, arutwo arĩa moimĩte icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ morĩtie thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo kũmahotithia gũgeka kĩgeranio hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. Ni mpango gani wameweza kuweka katika eneo hizo ambao imeweza kukumbwa na mambo ya usalama? Chepkesin sasa, wanafunzi wa Chepkesin hawana pale pa kufanya mitihani. Hata wa sasa hatujui hao watoto watafanya wapi mitihani. Hawezi rudi Chepkesin kwa sababu wakora wamejaa huko. Watoto wa Kapturo, wakora wamehamia, wako karibu na shule. So ni wasiwasi mwingi, ambapo hata na watoto, hata ukisema kwamba Chepkesin sasa wanafunzi warudi wafanye mitihani, kutakuwa na wasiwasi mwingi. Hatujui kama kutakuwa na usalama ya kutosha. Arutwo arĩa othe megwĩka kĩgeranio gĩa KCPE megũkorwo magĩikara mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3, itanya-inĩ rĩa gweterera arutwo arĩa marĩ form 1 marĩkĩrĩrie tamu ya 3, kũrĩa magacoka kũingĩra form 1 mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.